Ndina thayo. No ndina kihaha nini. Niki? Muthenya wa iyo ndatigirwo ni my uncle. Oh, poleni sana. Araturite kuri America. Aracoka na guku ndanaikara mieri ina. Aragĩa na complication cia ngoro na higo. Arapas. Tukiri na macakaya kuria Muthure. Kwa Reverend James Githitu. Nyo ikaine muno. Muno. Gwitu ni turi kiara gia kunorithia. Watu gucaina cainaga wega. Na tukiri ku. No nawe ngĩgĩũka no ni to ni witwe my best. Ni wega tunyitanire. Ngai nĩ ũkũrathima. Pole sana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngenetie tondũ niĩ ndiĩ nderora. Ũguo biũ rĩu ũguo. Nona? Nderorire magazine ĩno. Ĩtagwo Favorite. Yes. Yeah? Nderora. Ruria mwanake toyo. Wabonire ko. Ũkwetega. Manikuya bogeithia mwĩroreri. Abotige. Ndĩraingĩra haha gatagati. Nderora. Niona kaigua nĩ ngoragwo na thuti nyingĩ ũũ. Kai, na irato. Ono mũndũ smart muno. Are you speaking the truth? Nĩ njega ndingĩkũhenia. Thank you very much. Yes. Ko kairitu gaka karutĩire wĩra mũthaka muno. Na Ngai aroka rathima. No njĩre mũndũ wothe harĩa rĩrĩ. Thiĩ ũcarie magazine ĩno ĩtagwo Favorite. Yes. Na edit ĩtagwo Suzy. Na nĩ kabeste gakwa. Koguo ũngĩmĩoya no kana ngũmĩiga hau nĩgetha ĩtinde kĩono. Rwano rwaku rwothe rwĩ hau mũndũ no athome. Rwothe rwĩ haha rĩu ona kũrĩa nyumĩte na ũrĩa ndanenja cioro ngarĩmia na kĩ na andũ na mũthuri ũmwe ndarĩmagia gwake rĩ ndiracemania nake akũrire atindĩkĩtwo nĩ bũrũri. Nĩ biũ. Atindĩkĩtwo nĩ bũrũri mũno. Wĩrũman kuca bogeithia mwĩroreri nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Ngeithi gũtirĩ mũndũ ũtarona ndĩ mwega. Ja, ndũkũmageithia. Wĩ nawe no ni ũkaingĩraga point-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtarona ndĩ mwega. Utigane na ngeithi. Ya nginya ona ũnjĩrie ndĩ smart. Na nginya full neck ndona wĩ. Nĩ haero kaheo. Nĩ heho. Nĩ kũru. Na gwetaga njine aratumia mũge atinda akĩgweta mũka. Ndũgĩtuĩka mũka wakwa gũgwetage. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wakĩona tũkĩrera Kush gũkũ ũrĩa tũkĩharĩria kwaria nake ciĩgiĩ kwaga kwĩhokana thĩinĩ wa kĩhiko na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcambũrũkia mũno makĩria. Koguo rĩ ikara mũtambo-inĩ gayana na mũndũ ũcio ũngĩ kĩũria gĩaku harĩria nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Na Kush rĩu reke tũrike ndereti-inĩ ĩno. Ndĩrĩ kũgeithia nĩ rĩrĩ mĩamo. Kũrĩa Atlanta, Georgia. Ndagĩthĩka mũno. Na Bobo North Carolina. Manjĩra ngũgeithie mũno. Atĩ na kuma rĩrĩa okire show-inĩ ĩno rĩ. Ngande yacenjirie. Nĩ gĩcenjia atĩa? Nĩ Bobo atĩ wĩ mũthaka. Nĩ ngatho. Ndiĩ ndona ũguo. No Bobo anjĩra wĩ mũthaka. Na ngwĩre kaũndũ kamwe. Waiga twarie ũhoro wa infidelity. Yes. Na nĩ ngwenda gũkũmenyithia. Infidelity ti kĩndũ kĩerũ. Na niĩ mbecaga mĩario yakwa yothe na kiugo kĩa Ngai. Nĩma. He handũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ecclesiastes chapter 1 kana Koherethu mũhari wa chapter mũrango wa mbere mũhari wa kenda. Koherethu chapter 1 verse 9. Maũndũ marĩa marĩ kuo tene no mo marĩ kuo. Nĩkanwanyita maũndũ marĩa marĩ kuo tene no mo magacoka kũgĩa kuo na no mo matũire mekagwo na no mo magacoka gwĩkwo thutha-inĩ na gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũtarĩ wa ndũire gũkũ kwaraga riũa. Koguo rĩ tũgakwaria ũhoro wa kwaga kwĩhokana kĩhiko-inĩ na kwĩhokeka kĩhiko-inĩ na gũthima wĩhokeku rĩ maũndũ maya mothe tũraria rĩ marĩ kuo maingĩ nĩ mwaria gũtarĩ tondũ nĩ ũkĩoya hunjia aingĩ nĩ Jesu mwathani kĩambomthera faini kĩgĩrwo thũmbĩ ya mĩigua mũgũrũkia ngedi yoimire na kwagĩ kwake mũtheca na ithimu maĩ makiuma na thakame. No yokire yo gospel. Let me tell you something. What's the gospel? Good news. What are the good news to the poor person? Is it to go to heaven or to get rich? Well, kiu gĩakĩarĩrĩria bata.
What's the gospel to the rich person? The good news to the rich person. Ni ora te lose his wealth. Nanyita. Mundu murajuriria atiriri. Urenda ate akuria. Ndamwendera gutura muoyo. Ndui atiriri. To niguo ingie. No riu ajuragia uguo to niguo kuranagio gikuyu-ini. No riu ndui nie ndi njira ciakwa cia gucokia maundu. Ya? Maundu maria turaririria umuthi maturaga kuo mari kuo ona ni ukurikana hindi ya Jesu na tutiakiri kuo ona mami witu matiari kuo ri ona mami wao ri matiari kuo ri hatia nyitwo mutumia watharia uria wathambagia watharia na mundurume nenda kuhurwo na mahiga kiuria ni kimwe mundurume ariku uria matharagia nake infidelity ni ki ti uguo eri nima no ni eri meka giko kiu no wanyitwo ni mutumia githio no mundu uria moima nake ndanyitite ihiga nigetha mamurage to ndekurihite ndakarihio tikanona urimu uria turaga kuo riu problem urio na tu haria turirikiria ri no ririkane muno kunjuria ri tungika atia ona twariria maundu ma mothe ri uririkane kunjuria tungika atia ni kuroraga no muthi ni muthuri na mutumia nima ona hatiru muturathoma ngathiti-ini arahurire mukarithathi na arehura rithathi oha Kiambu na ti toigua maundu macio na kou na kou riu mekika ku gwitu atiriri muiritu uyu na ni ngwenda gukuria kiuria ugwiciria ugikorwo ni muthuri waku ri wonetwo ni maitho maigana maingi ndigukuria no ni nguria uria uikarite haria watestetwo ni igana no ikio kia Ngai kiugaga ungigakomania na mundurume mutuikaga mwiri umwe na Biblia ikoiga atiriri aria Ngai agwatithanitie ri mundu ndakaneke atia kumatigithania aria megwatithanitie na ngucie ni turega kwaria nawe ha nima aria megwatithanitie kugwa ha turariria group cigana group igiri hari andu makorirwo ni makorire Jesu ni thiini wa Jesu chapter ti Jesu Matthew chapter 19 riu ndui twari horo wa Jesu nginya Jesu chapter ni good news Matthew chapter 19 verse ugajiria kuma verse 6 tondu wa uguo ri matigacoka gutuika eri no mwiri umwe ito ni makomania ni undu ucio ri aria Ngai agwatithanitie mundu akamatigithanie verse 7 nao makimuria niki giatumire Musa athane ati mutumia wake aheo marua ma gutigana na amute niki giatumire Musa atwire ithuĩ mundu ahe mutumia wake marua na amutige nĩ niki kiratuma arutwo morie Jesu ciũria ici niki niki kiratuma tondu nĩ mathiũrũrũkire na Jesu bũrũri mũgima mona ahiki angĩ matahana kao tũgĩthiĩ na mbere ngũria atiriri urenda kuga he andu makoragwo megwatithanitie koguo kiu nikio kimwe gicungagiriria andu guthie nanja kihiko ri ni maita ta 60 ingitua gutariria na kihiko kiria kiuru muno ndanona guku thiri ni kia kwirwo ni andu angi korahikanirie we otoi ate kuria korahikanirie itondo urahiririe kairitu ihu karamenya kena ihu kararegera nyumba urona ndu gukahura urauma urathie wira ugicoka nikahurire thirari ciaku na gacianika muthiki aya mukanda-ini andu a broti matirona andu a itura ni marona we no ngari mukaguo gitihura muhirite na nikio njiraga mundu ugigathie kuruta nguo nigetha wike giko kiu ri ambako gecira maita maya mere na nie personally no nie ndingirihira mundu muka nyumba ni wanauga maingi nona na ndingiha mundu mukambia
uria waigua ni ndaigua toigua ithuĩ Nzweri mundu akuwe kĩrĩa aigua agathamberia ndoro wake. Haya ndikanona ndakunyita tondu rĩrĩ tũgĩthi gwĩka ũguo rĩ mana nĩ ũkũmenyaga twathiĩ kwagana mwĩrĩ nĩ wokĩra njuĩrĩ nĩ yarũgama mwĩrĩ ugaga kama nywele na amka akili yote potea manywele na amka akili yote potea no man kushire infinity ndikiongererekete muno matuko maya turi eni why yes why maguru maya Biblia yugite urira shaitani nake ni egũkũrĩra ti hoera shaitani tinigetha atorio ni ritwa ria Jesu ati riu noni twe nawe tuingire rumu nyanjirie kuga Father in the name of Jesus noni ma Ngai Jehovah Jesus Christ ungikora gwikithĩtie masomo sauti kuguka hana thambutha kou thĩinĩ nginyona tũngĩkorererwo nĩ mũcai no kũnjĩra ngĩnjĩra kuria tehera ndore kana noni nĩ egũcokana ĩtondũ ũrĩa ngũkũnjĩte ndarĩ kuona hana ũguo tato kira hanini kuria tehera ndore kana mundu nĩ ekũrũgama rĩu noni rĩ nigetha ndigakinya hau rĩ kaita ngĩhũthĩra maya na ndĩmwĩre nĩ baya nĩ Timotheo wataragwo eke mwana kĩnini Paulo hũthĩra magũrũ nikio noni niona kanitha ngĩrĩka na ũria cirika akwa othe kanitha-inĩ njikaragĩra gĩtĩ kĩa mũbishopu harĩa mbere othe makoima mathiĩ wathe mathiĩ ndona nginya wa mũico nginya twana nĩ twauma rĩu ngamenya ũrĩa ũnjetereire rĩ nĩ ũrĩa ũmbatie no ti ũrĩa ũgũkĩte nĩ tondũ wa my physical appearance kana my mwarĩrie kana my mĩkĩre ya maũndũ kana my mwĩtĩo ũrĩa ndĩtĩaga naguo ĩthiaga na BMW njikaraga Kitisuru rĩu mũndũ ũngĩ nake aikaraga kũrĩa Kayore ũngĩ aikara kũrĩa Gĩthũrai 45 na kũrĩa Mũkuru kwa Jenga rĩu arona ingĩnyitĩrĩra kanda ĩno ngũtwarwo ndĩragũtwara Gĩtathurũ ũkore nyina wa Werũ na twarĩma Gĩtathurũ nake nĩma twarĩma Gĩtathurũ nake kawakenda ngũtware kuo twagũra ngari no twĩ nake kawakenda atĩ ĩtuĩke nĩ yaku ikaraga ya mbere kaĩ ndagũkua rĩmwe rĩu ũgũtũria haha message ati ni mimi ulifanya hivo alafu ukanitupa kwani wewe hukunifanya sema tuli tu ngeli ya tu sisi wengi wingi uongee katika ngeli ya tu sio uli tondu korwo no augire mbure ona wacimania ngaiguire korwo no aiguire mbure ona kiatika wa rumu ni angeiguire no riu kiatika wa rumu aiguaga I'm coming lord akaiga ucio ni kuhoerwo arahoerwo tondu mena pastor riu arenda guthie matu mahoya mareme hau tigana nabo arenda guthie matu-ini nigetha tutigakinya haria he infidelity ri tutikihũthĩre magũrũ haha hatirĩ kĩroho kĩrendwo na andũ manjigue na we ũrathikĩrĩria ũnjigue no wona nĩ twakinyania handũ hana manama nginya ndagĩka ĩno tũrũgamĩte haha na twĩ on air na twĩroreirwo nĩ andũ makĩria ma milioni 10 haha manama no nĩ ũngĩũka kũhutia nyonyo ũguo haki ma Ngai wona waturia maru hao ũguo hoye ũturie maru ũguo njĩra atĩrĩrĩ do everything I'm yours man Kush nĩ tũrona kuhenani kana kwaga kwĩhokana kĩhiko-inĩ nginya andũ arĩa magwatanĩtio kanitha-inĩ nĩma rĩu tigana na arĩa megwatithania aya magwatithanio nĩ Jehova nĩ kĩgĩthiaga na mbere kĩhiko-inĩ nĩ wendo thiraga twĩrana atĩrĩrĩ nĩ cionje tondũ korwo nĩ arĩ magũrũ rĩ nĩ angĩkũmahũthĩrĩte agakũra ndikanona ngĩkoya thimũ ngũhũre hi noni mambo akiuko aje woye kai seriously time yothe githĩ ndũramĩona tũrorete kũ seriously tukunywe kahawa magai iko nyingĩ ciumĩte kahũa nĩ tithako iko nyingĩ ciumĩte kahũa ndikanona kahũa na ranji na nyama na kwaja gukwira I don't like meat, red meat nduguke ngure thamaki riu ri tu ni mundu ta mucai ati ni ukugurirwo thamaki ri
wona rege kimwana kirungaru ri na kiandikitwo guku ri nikio gitororaga guku na kingigwa tutikuruta pesa ni tu riu we niguo recia pesa ni tu ndumurie we mwenyewe uramuna uraiga pesa ni tu riu ndona andu ingi manyona ha moigaga ati kimundu giki mbia guikara ha ne mbia ici ni mbia kagike ni giti ndikareire mbeca kagike ni giti giki gitigiti ndugitige kuhenio ni ngoro maheni macio ma ngoro ri nimo maingirite magathukia ihiko tondu ndirona mutumia wakwa takurire arakuraga nie njigirirwe ihiga nie ndirakuraga ona no urakura ndirakuraga we uranyona ru ndi mwega haha uguo ri ungianyonire ngerimia kwa macaria ri ndina kodra ya ri rugongo wa thogithi akinyite rugongo wa thogithi na ina maitho meri bottom was up utare na ririo na nini tangiroreka na riu ni woyo ndio magazine ri ariko ngukite gukuonia tondu riu kwi mundu kugura magazine ino ona mabica makuria maria me haha ri oiga oh god this charming guy I love this guy no ndangimenya wira uria nduteirwo nigetha hanio na nikio ndakwira ringi na nigutindangira andu aya wenda kweherera infidelity huthira maguru tigana na mahoya run ikara ikoguo ni kuumiria riu ni guthie igirira ndira ciande na waikara hau noni riu ni ithu tugakorwo rucio social media tuliwaona wakitoka kwa room alikuwa na msana maridadi na ni wocio na ni ukahurira tutiononge ha ningi ni arahurirwo turona maundu maingi we ona botige ni thimu kubuthe nguri cia bai tigutheka tondu bara ti njega ni kuga atia bara ti njega riria harari hega ni aratwiraga no wakihura mundu riria harari hega ni aratwiraga we botige riria harari hega ni aratwiraga maciaro ni monekanite riria hatari maciaro ni turamenyaga no nitiga ko nie ni thuire mundu geraga ngiririba maundu ati ukagerera ngiririba oguo riu ni uguthiga kuria ngukwanika Facebook ini etakiri ni wa mbere maundu mari kuo mekuo na no meguthira na mathira ithu mathira ne thie twathira no magacoka undu umwe uingiragia andu thiini wa infidelity okay undu umwe uingiragia andu thiini wa infidelity ni anga marakara riria mutumia arakara na muthuri wake arakara acoke akore kianda giki kina igoti ria kuma South Africa kuria Cape Town God of heaven rinyoroku oh Jesus Christ ndimuhuti oguo emurakaru ndimuigirira haha arire ndimure sorry baby nyanjirie kumukisi haha ndwe ha ndangejuria nduke njikurukite gatagati ka maitho rege njuka iniuru ndamuhuti akiromo nake akakenua none kuria nyanjirie o haria rugongo none marakara mekumurehete hariu ariwe niona mundu agiuka njimwe counseling ena marakara ndimwiraga no menye nie ndire muthuri guo nie ti ni ngurakariti na ndunoka ha guthita muthuri guo nie ndire jaji na ndire headman ya atari araria ngamwira utananjira uria muthuri guo gwikite wambe unjire uramwikite atia ya nigetha agwike uguo aragwikire tondu tigai kwenda guthondeka ati arume ithuĩ ni ithuĩ twina thina te ni ithuoru muno we mutiriega ni ithuoru muno ithuĩ ni ithuoru muno ni ithuoru ithuĩ tutiriega na tugika uhiki nawe ni ndoririo ni mutungatiri haria mbere ni ugutiga aria angi othe oko ni wari hakiri ndwamenyaga mari ho no kaingi man kuci koragwo ikanua tu andu matiriria ni turoka hau githu ndwamenyire mari ho nawe ukiuria kana ni ugutiga aria angi ukiuga ii akonde na hakiri ndiamenya mari ho one mehitithio no ngamehitithio ninyuere mwari mehitwa giti twaria mehitwa aya marari thutha waku ri na marari thutha wakwa ri ni mehitithio ni mekundiga thimu yakwa ramiuria ki ndigana na thimu ngoma ya mbere ri thukitie micie ni thimu ino nwanyita nakunyita ugithi kuingira hau njire andu ngoma ya mbere thiku ici
iria thukitie micie nino nona thimu ino thimu ni yakwa na nikyo etagwo mobile ni kuga ginya ndi kioro mobile ni kuga ginya ndi bafu muthambaga nayo taru ino yakwa nduri ni ici cia goro ruona ni swipaga nayo imuko na ndigia mai no ya nyina wa ero wakwa ri to ndimugurire ya raithi hanini ri hanini gukire no ri ona ngerira hau ta uria Ngai wakuria turaga muoyo ni yo thimu ndingihutia ndukwenda ironda nie ndirenda ironda akire nie ngwikira kironda na ti wo kugia kironda ni atumia igana maratwirorera haha muthi mena ironda iria rume ao matari nacio no waga kurora kumenya naki kana urarora yake abotige ni yaku eyo kirwe kaingeteterethegia maundu maingi mari okoretwo hihi ukimenya riu hawe kiwe hura mu Ngai waria me muoyo thikiriria we iguru roho age guthaithana ni undu wa thina ni yaku ti yako na ndirege no kaingiri ino ikirwe kona guteterithia kwake maundu mari okoretwo ugika no niwe na thimu ino ndina thimu ya kwengerera oro yake ya kwengerera ndiro yake na reke tatereke ugethi gutangatha ugu ratangatha ri tutigie kunyihia na gukunderia IQ intelligence quotient thiini witu tondu andu acio matindaga makirora thimu yene ri mari nginya aiceri thukuru aiceri aikaraga noni uranyona aikaraga uguo ukona we ni ehithite no ritho rirorete ha na nie ni ndaicerire Amosi umuthi ni munene thirikari-ini twathombaga nake private ngeicera tugika muku ukiandika anja ciake kana ndanjĩirie nginya na rĩtwa ndagĩtarĩ Gĩthai aranjĩra ngũgeithie mũno nĩngageithĩka no wageithĩka mũno makĩria na mũmbi wa tata nĩngageithĩka mũno makĩria na andũ angĩ aingĩ nĩhota kũmagweta othe tareke ngwĩre kaũndũ na nĩgegũgũkenia na waigua nĩ ũgũkena rĩ ũkene na waigua ndũgũkena rĩ njikare ndwĩtharia ũrĩa handĩkĩtwo gucokerithia Mathani 24 hindi ria mundu egutwara kana kuhikia mundu wanja amuhikie ni gwikagwo atiri ati hihi angiona ndekumukenia ri ni undu nionete ari na undu wa kumuconorithia ri utagireire ri na tondu ucio ri amwandikire marua ma gutigana nake no igwe ne ndi amutha the same na mundurume the same na mutumia no ha verse 5 iko igatiri hindi ria mundu ahikania ri ndakanoimagare athie mbutu-ini cia ita kana atumwo wira ona uriku no aikare oro uguo gwake mucii mwaka mugima niguo akenagie muhiki wake niki urerwo haha akona wathiete thukuru urerwo mwaka mugima niguo wikiraga foundation ya wendo wanyu netato guthii honeymoon mwaka mugima ukoragwo ari wa honeymoon umuthi marahikania umuthi mutumia agaciara rucio oke agathie Qatar agatiga mwanake munini na twana twiri tunini na agacoka ageka mistake imwe njuru muno thiini wa life akamutigira muiritu wa wira ati wakurora twana turia na wamurira thimu I always send the money every Friday you are sending the money every Friday no ne mwere Jehova oyo ne mwere oyo ti muraika oyo ti roho oyo ti Ngai oyo ne mwere wacoka wandigira twana twarukenge twiri na ni tuiritu na wandigira muiritu wa wira na woya maguru wathie Qatar na wathie mabururi marabu na Afghanistan nona wacoka woya maguru wathie America wandiga na ciana igire nini na ndi mwithi uikare America miaka 20 kana miaka 12 kana miaka 5 na ndi mwithi 1+1 is not 3 ni 2 2 wenda kuga long distance man Kush ni hinya ndirenda gukwira tiga uguo andu matinda hama ati fake kiyenge long distance fake gutire does not work ai it does not work
long distance relationship does not work. I don't care kawe mujesi, I don't care kawe muthigari, I don't care kawe na wena mucinga kana wena bazooka, ikara na bazooka miakena na kou odige na nie ndi na bazooka na ningo bazukilwo. Ko ni urathio giukaga. Ko no ni urathio giukaga. Aborore haria base. Mwaka mugima nitwaikarite. This is the fundamental truth. Twaro tuikare mwaka mugima niki. Nigetha wenjere the foundation. Hey, ndakurire atiriri ha. We are in 4th floor now. Yeah? Itha ici. Kugo na guku thi kwina third floor, second floor, first floor, na guku iguru kwina floor ingi. The deeper the foundation, the taller the building. Muthingi uria wi muru. Uria muthingi uikurukite nathi noguo kuhota gwaka nyumba ndaihu na iguru. Ti andu othe matigagwo makagana. Ti othe. Ti othe. Ha he mutumia mutige ni murume agathie wira kuraya na ti mwaganu. Ndukaigirire andu othe. No riri aruto haria Matthew 19 ri waikurukanga makiuga atiriri nakae gutikiagereire kuhikania akorwo kihiko kihana uguo watwira kae gutiagereire kuhikania nake Jesu akimera ti othe mahikanagia tiga aria mahotithitio ni Ngai. Nikiugire aria kwinyitithania riu hena gathina. Musa nake akimera mundu ni andikire mutumia wake marua amute. Ono cio ngi ni amute. Jesu akimera o hau verse 90 chapter 19 ya Matthew. Musa ndamwirite uguo to niguo kwagiriire. Amwirite uguo ni undu wa umu wa ngoro cianyu. Riu haha hari na andu omu ngoro. Ihana mahiga ma rũĩ rwetagwo mũthangairũ. Mũthangairũ rũkoragwo kũrĩa rũikugitu. Mũthangairũ wauma rathiti ũgĩthi kũringa ndarara. He tũhiga twĩ hau tũmũ tũkoragwo tumĩte Kilimanjaro. Gaga survive thabarĩ ĩyo yothe gakinyaga hau kahana ihiga. Ona ũngĩkoya ũhũrĩre nyũmba gatiatũkaga. Kũrĩ andũ ngoro ciao nĩ nyũmũ ona ũtũraria. Araigua na gutu guku gukoimira guku tondu kwaria ni undu umwe na ni kwega muno gwika ni kuo thina wothe ukoragwo gwika uguo ndirakwira niguo thina wothe ukoragwo kwigiriria meririria ma mwiri thini wa Galatia ri ni itunda ria roho kwigiriria meririria ma yes mwiri ni wa kwenda noni na noni reke ngwire na ndirakwira on camera baby you are mwah. Thank you. Everybody would like to be associated with you. That is plus. Riu niguo ndiriga atiriri. Utia kundikiria mi. You are beautiful. Thank you. Niki kenge tuma jehere hariwe. Ni kwigiririria. No ningiuma haha hutagia Biblia yako. Na thimo. Gagamba uguo ngaingira ngari yakwa twi. Riu ndiri maguta. Nya ndiwe kana ni kuhota gukinya betoro-ini. Na yakinya betoro-ini na mbeca ndiri. Ndioi umenya ni muri he kindu. Riu tathikiriria haha. Noni. Gwire undu umwe. Gutiri kindu giteithagia mundu ta combination ya conscience yaku na mwiri waku. Conscience yaku ri thamiri yaku. Nona thamiri yaku ri na mwiri waku ri cianyitana ri ni ukuhota kwigiriria maundu maingi muno urenda. Kabuku kageririe kurugira matunda akerie kurugira matunda ni coco wahire karugano kau na kari ka maheni. Kabuku kagerie kurugira matunda akerie kurugira matunda ni rugano rwa maheni ruru atiri bata wa kuganirwa ma. Kabuku kagerie kurugira matunda akerie kurugira matunda kare mo ni gukinyira gakiuga ona ti meru. Kaniuru gaka ri ge kurugagira make akorwo matiuma meru. Ni andu igana megukurugira makurugire nawe umavoid moige ona ti kiega. Kuga ti kiega ri ndunatuika muru nima no matuma kuri wa matuika dustbin ya gwikirwo ciugo icio werwo ni uria ri ni uguthie kurora he uria kawe mwega aha dikanona triki yes shaitani ri
tiki mundu kina hia mugwanja na kinua kinene na mara tigeuka kihana kimonista no shaitani ukakahora akorie Daudi akimuria riu nikireka nyumba Daudi akimwana okuhora mundu ni maga njamba konini akaringo ni riua hau nginya hau tukinyite ri ni shaitani era Daudi uru hatire Daudi ucio nja balcony akirwo nawe mundu tindaga rorete mwena umwe thiururukangia maitho ucio Daudi akirutia kurora hau aona muno nikiona kimwira na ngoro ni atumia ni mutumia urethamba haria tamurore ringi kirora atia kurora muno ni mwega uria ikarire uria kwanja ikarire ihiga uguo ri sitting allowance ri nironia murure ti muru ai gicoke nyumba mundu tindaga uguo Daudi agicoka nyumba no wa mwenda hinda mwenda na githe ndure muthamaki he no gikugiria kumwitia ndugitume ndungata imugire na ndugeke undu ndugeke undu na haha ri ni wandu ingi morire aki atufanye kitu aki atutofanya kitu Man Kush tugikiumbira rugano ruru rwa Daudi ni tuonire maundu maingi muno mekikire kwanja thutha wa ni utukwira rwathire na muthuri ni agikua ni maundu mariku maroka na kumana tondu ni ruo ruingi muno unginyita mundu waku ena mundu ungi kana ona unyitete na mundu ngirite mutumia waku ni ukona ruo ruingi muno makiria ruo ru hihi no muhote muhenaniti muhone na muthii na mbere na thafari kana ni damages iriku cithini wa mici ni undu wa ruo ru now here comes wakara ni njega muno ya damages ha maandiko maroiga atiriri uria wateo ndakahike na ni watwirite tondu uria kumuhikia ri ni atharia ona tutiganite ngai niguo maandiko maigite na ucio wa muhikia ri onake ni atharia now my question is very simple ni mwatigani na muthuri guo ri na wina ongiri riu wenda ngwire nduthariti na niguo maandiko maroiga wi githaria itharia gikitonya thiini wega kenge damage number 1 ya ni weheria wihokeku waku na ngai ona tina mundu Biblia roiga mundu uratharia ri ndahitagiria ngai ahitagiria mwiri wake ungigia ihu ni ngai ukurikua ungigia mukingo ni ngai ukuhinja ungigia syphilis ni ngai uguthecwo cindano ria ya ng'ombe ile kiigana uguo gicina twathecagwo ndaikuru mwende wetagwo sing akwira kijana umekuja tena najua kawaida ona ndarakurora tondu goke gutiathia wote kindu kijana umekuja tena haya basi unajua sheria hakuna maziwa na pombe siku 7 na mwiri tutuka ni hekaru akiri kwa maandiko maroiga ni hekaru so who are you damaging? Are you damaging your partner? You are damaging yourself. You are damaging yourself. Then why should I go to damage myself knowing the truth about it? Why? No ri wakua nikoga kuhurwo kindu gutire Jesu na ikaria miaka 33 ri uroigwa ni aguthire mundu something hati hathomo ona atira andu aguthire mundu kindu na ndaturekeire mwana tagaturu ni survive na nderirwo ehure mbonyutu mbonyoto nderirwo agure maguta teikarage na monyumba uigwe mundu akigambia kwaga this ugate twana twaku turia twega wahikani ugaciara twikemira tondu turia twega ni twathire turia twega ni twathirire aria mari mbere itu ri matiari na mikonothi ehana irigo ekiragwo bagi ni atumia ya kwiringa something yeah I don't need a man I carry my man in my bag anytime anywhere akiri na bia one thing na bia mutumia oyo na ndarenda arume kugo no akuwe irigo riu ria mukonothi uigwaga kigambei
Ukaragia Jehova. Damage number 4. Koge korwo nĩ mwaciarĩte twana. Mwena ũcio wagoteire. Kana ũcio ũrathiĩ ũmaraya. Mwena twana. Mũraherithia ciũmbe cia Ngai nĩkĩ? Chikaga presence ya baba wao. Chikaga presence ya mami wao. Cigaikara na cũcũ wao. Aciari erĩ me muoyo. Koguo rĩ nĩ ciana cia ndigwa no aciari me muoyo. Watiga mwana utakinyite secondary wathie wa mutigira nyukwa mami wanyu akurere acoke arere mwana waku riu tiherithia muraherithia mutumia uyu aracafa ki mehia manyu tondu riu we uikarite guku Nairobi na wina TV na ni wiroreire uga ni nyendete man Kush aragia point. This guy is on point ndukigia na akiri akorwo ndi on point. Tia kuherithia ciana. Urasi damage niki mutwe wao. Ciana icio igakora itari na no tari wa nyina, itari no tari wa ithe, itari na role model. Tondu role model ni ayatoro na TV ni mararoka kuruma na rosine. Role model ni atoro na gatheti ni gutari undu maretana. Role model ni uici uria turona riu wikuo. Role model ni atongoria ria maratongoria nginya nyamu ici cia murimu wa mukingo makayambia cia murimu urekererwo thuru ari covid urekererwo thuru ari maitho nyamu ici ititugiite Jehova no Ngai tutire no ndu tugwika waga kumikira agakuria kuo ciana ni iraherithika muno makiria riu no ngutarie damages cia infidelity ya wakira ogwo wiika ugacieciria ukainia mutwe. Tungihona atia Muigai wa Njorogeri ainie rwimbo rumwe rwega muno. Ya tutituranagia na andu tondu niega. No tuturanagia nao tondu tutingihota guikara thi ta nyamu. Turi ithuika. Yeah. Nobody is perfect. You are looking for perfection. Nima. Yeah. Girĩrĩria mutumia wakwa maria ndimukirĩirie. Tondu kwaje nite mutumia wakwa ndimukirĩirie na ndengwenda kuga on TV. Onake no ukiri. Na wanyona ndina thina ugo nyaririkite. Onake no ni ndeke ngwire. Na ndimwabua maundu macio ni ngugira. Kukurira. Ndikurira no ni ndaigua. Wina kieha. Ndaigua kihuangalai. Gikiuma na kuu thiini kihuangulus. Ndamuhikire igana cindano. Umuthi uyu ndagiurithiria ndira. Ona kugira. No man Kush nawe otakiri omwe wakiga wenjaga cioro. Ko ni mutumia akwa ikarite agiroiga. Ni wana uria ngiririirie kuria. Koguo you take advantage of the opportunity. Rakimenya nawe ndwari. Ngai yugutwite mwega. Ndi Ngai. Ne wanyeika oinire. Ni ndiye mwega. Ndiye mwega. Ne Ngai wanjigwirire tha. Ngai wanjigwirire tha kinyamwage agira. Riu tuge atiriri to turorete kurikia. Na njiri andu aya. Ari na ari ithe witu. Muci uturaga ni gukiraniriria. Nduturaga ni tondu wa ugi wa mundu. Na nduturaga ni tondu wa mundu gutuika ucimani wa uria ungi. Hau he ngundo. Man Kush ni ngora tukunde tumana ndona ni rakunda tugicoka ni ugutwira atiriri. Tungihota atia kuhona mundu wi hau akoretwo ni ahutitio ni infidelity kana onake ni agithiete nja na riu ena nguraro na ni turakiona damage icio ni ciekikari tungihona atia na no twigiriririe uhoro uyu na ni unjurire nguri atiriri tungika atia twambe tukunde tumae thini wa Kameme TV turari nene Man Kush tukiaririria ciegi infidelity kana andu kwaga kwihokana na andu guthie nja muno makiri na ni tuhutirie kiria gitumaga na Man Kush atwira wona mundu ucio uragucungiririe to ngithie hari we ri oya ndira wigirire ciande no thie uthiete tondu ti undu mwega muno makiria na oho agitwira tutigane na thimu ni mobile na tukiri oho ri tugithie na mbere na kwaga kuroria maitho na kungi